kuma mwaka wa 2010 ona gutwika kwiri kundu cieko ici irahanika. Mwandiki mukaru ministry no Joseph Mutari augite riboti no ne guteithiriria thirikari kugitira ciana na ihinda-ini ore ukwarira mitaratara ya kuhukia cieko ici kaimana. Wangui wa Muirore na riboti no makeria. Riri kigomano kigie ciana gitanyitwo kwambiriria muthenya wa ruciu. Riboti igie thuthuria uria ukoretwo gitafanio wigie kwagararwo kwa ihoto cia ciana ni rekereirio. Uthuthuria uria ukoretwo gitafanio kuma mwaka wa 2010 nginyagia mwaka wa 2019. Hari riboti ya mwaka wa 2010 yonanitie ati gicunji kia 80 gia ciana ihoto ciao ni ciagararagwo, no riboti iria yacokire kurekererio mwaka wa 2019 ikionania namba ino ni yacokete thi kurumirira mitaratara iria thirikari yareire. Ona gutwika gukinyeria riu ihoto cia ciana no iragararwo. Mwandiki mukaru ministry-ini yoruti wira Joseph Mutari akiuga imwe cia ciana ikoretwo ikihahamwo kimwiri ni aciari ao, akiuga kurekererio kwa riboti ino umuthi ni undu guteithia thirikari hari kunyitia kamba makiria hari ugitiri wa ciana. Guku akiruta mukana muhiu kuri amwe a maabitha borithi aria makoretwo makihithania cieko cia uhahami wa ciana. We are going to make sure that we even strengthen it now that we have the Children Act in place and now we have the survey report in place, what is happening outside there with our children. So I'm saying that anybody who will be found on that, then you can be sure will face the full force of the law. Mworoto munene wa gutafanio thuthuria uyu ni gukurana mamwe ma maundu maria mateithitie hari kunyihia cieko ici na oho guteithia kwarira mitaratara makiria, kuona maita maingi muingi ndwitikagira kwaria maundu mamwe ta uhahami wa ciana, undu uria urabatarania unyitaniri munene. People think our community is still not comfortable talking about sexual violence, and when it happens the victim is victimized. Why did you go out? Why were you wearing a small dress? Why were you with boys? Joseph Adome akiuga kuri na gicunji kinene gia ciana iria iri icagi-ini cia Nairobi ikoretwo ikiingirio uhuthiri-ini na thogori-ini ya dawa cia kurefia. Guku nake Samuel Smith, president wa gikundi gia Kenya Children Assembly, akiuria thirikari guikia ndurumeni kona ciothe cia bururi muno icagi-ini kuri ihoto cia ciana ciagararagwo na njira nene, ta ciana kuimwo mweke wa guthoma, ciana cia iritu kuhikithio tene na kugimario kia hinya. There are children there in the marginalized areas and remote areas that also face a lot of violence. In fact, they're the people who should be prioritized the most. We have even children, because of drugs, allowed to engage in drug trafficking in some of the slum areas, distorting their lives, and many of them are not in school. Girifotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muirore. Na riu atongoria athure kaunti-ini ya Nyandarua ni moretie ateti aria marokirira thirikari ya Kenya Kwanza no teti utari na uguni mamehe ihinda niguo ikinyanirie ciiraniro iria yerire a Kenya hindi ya kambeni cia githurano. Matongoretio ni mubunge mutumia kaunti-ini ya Nyandarua Senator John Mitho na mubunge wa Kibeberi wa Jiko Muhia. Atongoria aya maugite thirikari ni onanitie wendi wa gutangikira mathina maria magumeire a Kenya, guku makiuria muingi kugia na ukiririria riri mitaratara ya kugwithia garama ya muturire iragathikwo. Francis Mwangi wa Wawira ni wotuharirie riboti ino. Mubunge mutumia wa Nyandarua Faith Gitau ni atongoria kaunti-ini ino guikia ritana kuri muingi wa bururi kugia na wetereri kuona thirikari ya Kenya Kwanza ni ndinyitithitie thabari ya kuhingia ciiraniro iria yerire muingi hindi ya kambeni guku agiukirira aria makoretwo makimiorotereria njara. Mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku hamwe na seneta wa Nyandarua John Mitho makioya mweke uyu gutetera thirikari riri koretwo ikigathika mitaratara ngurani ya kuhuthia garama ya uturo iria ni hamwe na guthondekera mbeu njithi mieke ya mawira, kugwithia thogora wa bataraitha gatagati-ini ka mangi. Tiga wika siasa ya populism ureciria ko ndira ira wathurirwo bare irarwo Israeli ri no na kura gugwitwo Russia ri ni kurugamia ngirugametie
Kenya na ukiri na ithima cia maguta tugutuika tugirathi gutaha kwa Raila riu ako kwirwo muturire ni ukuhutha onandagwa ni ukuhutha ako kwirwo tuthii na mbere kuhe thirikari ikanya irute wira onandauga tumihe kanya ako turirwo tunyitane ithuothe onandauga tunyitane ithuothe. So president wa promisire, even us ourselves as leaders, we went round promising thirikari ya William Samuel Ruto ndegwakika na muthenya umwe tuhe igukiriria mutukiririe mutuhoere nigetha Ngai atuhe ugi woria tugwika thirikari itu yarugama ino nene na ithuĩ gũkũ mashinani ona ithuĩ nĩ tũkũrũgama. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo atongoria ya moigĩte marari na mũgambo ũmwe muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra tabarĩra ngũrani cia ũkũria nĩ ciakorwo igĩkinyĩra mũingĩ kuma kũrĩ thirikari. Gũkũ mũmbunge wa Gĩbĩbĩrĩ Wanjikũ wa Mũhĩa akĩoria mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ya kuma Gĩta gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ kwĩhĩka mĩhang'o ĩno amwe aikari nĩ maratangĩka na njĩra nene. Gũtirĩ na haro Nyandarua na tũgĩe na ũndũ wa gũkorwo atĩ we are positive as leaders. Where there is unity, God commands a blessing. Bara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩta ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango, bara ĩyo nĩ kĩnyarirĩko kĩnene harĩ andũ aitũ na contractor arĩ o bara nĩ igũrũ rĩake contractor amenye ũrĩa megũikarania na mbura. Atongoria ya mekwaragia marĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtĩ-inĩ Kinangofu hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Joseph Njũgũna Mũhĩa ũrĩa nĩ mamawe wa seneta wa Nyandarua John Mũhĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a mbembe kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩtie kũgetha makĩria ya makunia milioni 60 ma mbembe, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta ikinya rĩa bata harĩ kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria hathara ya magetha. Rĩu thirikari nĩ ĩrugũrĩtie macini cia kĩrĩu cia kũmithia mbembe kaunti-inĩ itiganĩte, kũrĩa ningĩ bodi ya irio nyũmũ ya NCPB kwambĩrĩria kũgũrĩra arĩmi mbembe ciao na ciringi 4,000 harĩ ikonia. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi ena riboti ĩno. Hĩndĩ ya icera rĩa ũrugũria wa macini cia kũmithia mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ bũrũri nĩ hotete kũgetha makĩria ya makonia milioni 60 ma mbembe, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria gwĩthemana na ng'aragu kũrĩa Kenya. Mũigana ũyũ wa mbembe ũkongerereka na hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, kuona mwaka-inĩ mũhĩtũku bũrũri wagethire ngonia milioni 34.3, mũigana ũrĩa wagwĩte kuma ngonia milioni 36.7 mwaka-inĩ wa 2021. We expect to have over 60 million bags, and this is good. This has happened because of the commitment that the farmers and the seriousness that the farmers have taken in which they have taken agriculture. Linturi nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa arĩmi mĩgũnda-inĩ, rĩu akĩgweta kĩo kĩa ũndũ ũmwe na mũbango wa thirikari wa ũheani wa bataraitha ya raithi ta makinya mahotithĩtie ũndũ ũyũ gũkinyanĩra. Kama tulijaribu within 1 year na tumefanya hiyo kazi, this time round the distribution of fertilizer will be better. We have adequate supply of fertilizer, and we only tell you, do your main business. To change this country, I want to plead with more people to really go back to their farms. Arĩmi magatanya kũgunĩka na njĩra nene kumana na ũheani wa macini cia kũmithia mbembe iria rĩrĩhagio ciringi 70 harĩ kũmithia ikonia rĩmwe rĩa mbembe, thogora ũrĩa naguo wĩikũrũkĩte gũkĩringithanio na mĩaka ĩngĩ. The dryers that we flag off today and dryers that have capacity to dry 14 tons in 2 hours. We have 100 dryers for the country, 100, na tunasipeleka pali mbalimbali. Umithio ũyũ wa mbembe ũgatanywo kũnyihia mũigana wa magetha marĩa moraga kumana na kwaga kũmithio wega, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbembe nyingĩ gũteo ikĩrĩkana irĩ na thumu wa aflatoxin. What we are saying is that there is no reason because of the current interventions why we should lose our produce, because we have put in mechanisms
to manage post-harvest losses. Linturi nwanirire thogora wa ciringi 4,000 harĩ ikonia rĩmwe rĩa kilo 90 rĩa mbembe arĩguo thogora ũrĩa thirikari kũgũra mbembe naguo kuma kũrĩ arĩmi kũgerera bodi irio nyũmũ ya NCPB. The National Cereals and Produce Board has enough money to buy maize from our farmers. When government is putting in money, is to cushion farmers from exploitation by whoever you are calling cartels or whoever it is. And we are not, sio lazima upeleke mahindi kwa National Cereals and Produce Board. Hapana, if you have a better price than the 4,000, uza huko. Right? Uza wapi? Huko. There are very many private sector players. Hadini ya Kameme TV letu rakoni Bataro wa Mwagi. Na kiama kia andikani FKE unyitanĩri na thukuru wa Africa Digital Media na University wa Nextford ni marugũrĩtie riboti ya kuonania ũrĩa thoko ya mawĩra ĩkoretwo ihana kũringana na kothi mwanya mwanya. Riboti ĩno nĩ hithũrĩtie atĩ kothi iria cigimainie na mathomo ma ũkinyanĩria nĩcio irendekana mũno na gĩcunjĩ kĩa 28.4, kothi ciĩgiĩ kĩgĩna na kũramata biacara 27.4, engineering gĩcunjĩ kĩa 19.2, ũkui gĩcunjĩ kĩa 18.6 na watho gĩcunjĩ kĩa 18.2. For us to understand their needs and for skillers to be able to practice, whether that's internships, apprenticeships, so that by the end of a skiller's journey, they're actually trained in what industry needs. The gaps that were really highlighted for us were the digital gap, so the need for employees now to be able to be abreast on digital platforms, being able to use them, communicate with them, build them through software engineering and such. The survey has confirmed that we have a big gap between the world of work, the curriculums that they're following, and the needs of the labor market. There's very clear indication from the outcomes of this survey that we need to be focusing on the skills, digital skills, that are needed to run, to operate in this technology-driven world. Online education, in our opinion, is the only solution really to addressing these skills gaps, simply because learning is lifelong. So if people need to continue learning throughout their careers, it's going to be very difficult for them to take time off work and physically go to a location to learn. So online offers the flexibility and it offers the convenience for people to continue learning throughout their lives without leaving their jobs. So our online programs are designed from scratch to be competency-based. What that means is everything we teach is relevant to specific skills that employers are looking for. Nĩ ngatho we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, wona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya mathako. Wakurugenzi! Madai kuna magic. Raundi, tumefungulia magic. Karibuni! Hii ndio base ya the best local entertainment. Usijaribu. Uniwezi mimi. Sema ndrama. Yaani mama na dad wana fight na